Baruthi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Tondũ ye arĩ open akĩnjĩra ndĩna family na niĩ ngĩmwĩra ndĩna family. No ithuĩ twetanaga friends for benefit. Friends for benefit rĩu nĩguo twetĩte relationship ĩyo. Rĩu tũikaranga tũthiathiĩte tũtigũgĩthiĩ. Nĩndĩrĩkĩigua nĩngũtiga mũndũ ũyũ. Tondũ arĩ perfect maũndũ-inĩ mothe. Rĩu twaikaranga nĩtwabangire hĩndĩ itũ specific yarĩ Wednesday. Every Wednesday gũcemanagia. Ndathire gwake ta maita matano. He perfume ekĩraga na nĩndamĩiguaga. Na ndĩ nyũmba ũtukũ nĩndamuonaga haha. Ngafiri ekuo biũ no ndarĩ kuo physically. No tondũ mũtũrĩre nĩ spiritual akoragwo hau. Niĩ ndathiĩ gũka spiritually. Niĩ nĩangia mwanake ũcio. Hĩndĩ ĩno mũrona nake kĩmwĩrĩ no mũrona na mũthuri wako? Mũthuri wakwa ndũgĩthikĩrĩrie nĩ njokete hau ona nĩamenyaga nginya nĩ thikũ ĩrĩkũ thiaga. Haya. Niĩ kĩrĩa kĩanyumire thutha nĩ roho wa kwĩita na kũmũraga. Ndũkanecirie ona ũngĩrora social media atĩ uge mũirĩtu ũyũ aroragire mwanake ũyũ. Kũraga mũndũ nĩ second. Niĩ ndethire kahiũ. Ngiuga ũyũ ngwamba kũmũraga iteyũragĩte tondũ ũyũ ndigũshare na mũndũ. Ũyũ no nginya ndĩmũrage. Mũthandaĩ. No nake nĩtamenyaga tondũ nona wĩna thandaĩ nĩ ũkũmonita mũndũ ũcio. Ũmenye nĩ twaingĩra covenant-inĩ. Nĩ arĩmenyaga move ciothe ndĩramĩka. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Mũrori wa Baruthi wa Thayo TV, karibu sana harĩa hothe ũranjindorera mĩarahũko ya ũmũthĩ. Mũthĩ ndĩna Stella Ambũi wa Nyagũthie nĩwe twĩnake ũmũthĩ. Ena rũgano rũhiũ na nĩngwenda kũigua nĩkĩo ndĩkĩmwĩtĩte gũkũ nĩgetha atwarĩrie, na andũ nĩmakoragwo magereire maũndũ-inĩ maingĩ. Maũndũ marĩa wĩigua ũkaigua ta atarĩ mama kana ta matarĩ possible kũhanĩka nĩmo mama marĩa ũko ũkĩigua mĩarahũko kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngĩcokia ngatho nĩwe ũcagũrĩte gũtwĩrorera haha, na ngũririkanie no wega subscribe tondũ waya kũhetũkwo nĩ maũndũ mamwe maya na maya tondũ mamwe nĩ ma kĩroho nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo subscribe-ĩte tondũ nĩ ũgwati mũno makũhetũkĩte. Ndoiga ũguo tondũ nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ mũno tũkorwo tũkĩaria haha, mamwe mamo bataire kũmaigua. Actually nĩ bataire kũigua mothe. No ngũminaga he maũndũ tũbataire kũmiss. So karo haha. Sorry. Tabarĩra ĩno ya ũmũthĩ rũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Na waigua ndamagweta ũkamenya icio nĩ ngũthi cia wendia wa material na wĩkĩri wa terrazzo.
mendagia material cia Terazo magacoka mageka installation. Express Terazo Center nĩ matongoretie nĩ gũkorwo mekĩrĩte nginya mĩako ĩmwe rakwo nĩ thirikari. Terazo matuka manene mũno marakwo Nairobi ĩno na mataũni-inĩ marĩa mangĩ mekĩrĩtwo nĩ Express Terazo Center. Mathibitarĩ mamwe marakwo ona makambuni mamwe marakwo go down o hamwe na mĩkawa ĩrakwo Nairobi ĩno o hamwe na mathibitarĩ na manyũmba manene mũno ma apartment marakwo mataũni-inĩ manene. Express Terazo Center nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũtigĩrĩra nĩ mekĩra Terazo handũ hothe harabatara, whether nĩ basement, whether nĩ parking, car wash, whether nĩ stairs inĩ, whether nĩ common area, nĩ floor inĩ, compound inĩ, kũrĩa flat roof igũrũ, o nĩo mahetwo ũigĩrĩrĩki. Na nĩkĩo wĩiguaga tũkĩaria ciao gũkũ na nĩngwĩra maita maingĩ ũngĩigua ngĩaria cia andũ haha ũkamatuĩria wega tondũ nĩ ngorwo ndĩmathuthurĩtie na koguo nĩ njũĩ nĩ megũkũrutĩra wĩra mũthaka mũno makĩria. Koguo ĩkorwo nĩ ũraka kanitha, korwo nĩ ũraka hostel, korwo nĩ ũraka apartment kana flat cia gũkomborithia, nĩ ũraka petrol station, nĩ ũraka cukuru kana mĩako ĩyo ĩngĩ yothe ndagweta nginya mathibitarĩ na mabengi na SACCOs, aya nĩo kwaria nao Express Terazo Center amu nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ. Na nĩ ngũkũhe namba ciao cia thimũ, njoke ngwĩre harĩa marĩ we mwenyewe ũmakore tondũ me harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis o harĩa wahĩtũka RFH Hospital nĩ ũkũmakora just 200 or 300 meters marĩ barabara-inĩ makore merenĩrie ndagũtũma mena lipa pole pole. Koguo nĩ ũrarire mũbango wa kwambĩrĩria gwĩkĩrĩrwo Terazo ndoĩ na mbia ciothe iyo ici wĩra no nginya mambie. Koguo mahũrĩre namba ĩno ya 0798333000 nĩgetha mwambĩrĩrie gathabarĩ megũtũma mabundi moe ithimi makuhe quotation mũcoke mwambĩrĩrie gathabarĩ. Lipa pole pole, it is now confirmed atĩ rĩu nĩ marahota gũgũtwarwo kahora na nĩgetha mwambĩrĩrie kawĩra kau kahora. Kĩmahũrĩre thimũ mũcemanie nao macerere nduka-inĩ thiĩ mwarangie mũteretange onoko wĩ nja wa bũrũri megũkũrutĩra wĩra ũrĩa nja wa bũrũri wega piũ. 0798333000 metagwo Express Terazo Center, acio nĩo matũrũgamĩrĩire tabarĩra ĩno. Kũrĩa mwena wa Konza nĩ tũrarugũririe project ya bata mũno na ya raithi mũno na haha reke ndĩmwĩre mũndũ wothe ũtarĩ waigithia Konza, this is the only time gaka nĩko kahinda karĩa kagĩrĩru ga kũingĩra Konza tondũ wa mĩicĩra haha maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa Konza City you may miss them forever. Tuna project ĩrĩa tuna Color Gardens Konza tũramĩrugũririe just a week ago na nĩyo ya raithi makĩria gũkana kwenderia gũkũ Konza ya 495 ĩrĩa ĩrarĩhwo cash na mĩeri ĩrĩ kana 595 ũrĩhe na installment ya mĩeri 5 with a deposit of 100,000. Size ni 50 by 100, mũgũnda wĩ kilomita 3 tu kuma gate-inĩ ya Konza City na mita 800 kuma Old Mombasa Road. Wanyita ũhoro ũcio na kwĩna majirani by the way, koguo ti atĩ ũroka ũikara gũkũ wĩ wike. Nĩ twĩrigĩte na tũgekĩra gate ya kana rũgiri rwa Oihiga ha gate-inĩ na tugacoka ho tugatema mabara tugekira bacon kundu guthaka muno utangĩtigithia. Ndore mareciria ũhoro wa rũciũ rwao Konza is the place to be. Na Color Gardens Konza turarugũriria week ago na nĩ ngwenda umenye thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Nĩguo ndakwĩra this is the best price you can ever get kũrĩa mwena wa Konza. Ndĩrenda we namba cia thimũ ũke inbox gwĩkĩrie mabu and any other detail ũngĩbatara ya kũu Konza. Ona no wende kũmenya Konza nĩ kũno ũkorwo hindu nĩ kũigua igwa yake gwetwo umenye kũrĩa Akenya othe marathiĩ kũigithia. Gũkũ nĩ kwa Kenya ingĩ morĩire twa Kenya nĩ mendete handũ harakũra na handũ hakĩrĩ na an international city. You can imagine just 3 kilometers kuma harĩa city ĩrĩ. 0798008008 iyo nĩ namba yakwa kana ya Alfred 0706002338 gĩkĩ mĩtũke nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ haha na kena title na nĩ inclusive of amount hiyo wae twĩkĩrĩte hau nĩ inclusive koguo no gawĩhĩka hĩke ndĩkĩrĩrie na we ũrenda safe box. Safe box nĩ ithandũkũ rĩho rĩigagwo mbeca no matuko maya ma thutha-inĩ tũraiga title deed nĩkĩo ndĩrakwenderia tĩri ũkaiga document ciaku cia mĩgũnda ũkaiga document ciaku cia kĩhiko cia cukuru logbook any document and it's so safe to gũtirĩ nginya mwana ũngĩ-interfere na wĩna cabi igĩrĩ physical na ĩna digital lock ya password nĩ fireproof nĩ waterproof ona nĩ bear proof atĩ gũtirĩ bear ĩngĩingĩra hau
yani rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩho rĩa cuma na nĩ twĩkaga delivery na rĩtikĩrĩ na goro. We have different sizes. Ndũhũre namba ĩno tũgũtarĩrie sizes na ũrĩa rĩngĩgũkinyĩra na thogora 0798008008. Rĩu ũngĩka ũguo nĩnjũĩ nĩ ũkũheo details makĩria na mũgĩ nĩ mũtare. Rĩu wĩna ithandũkũ rĩu ndũĩ hĩndĩ ũngĩkora nĩ misplaced document ciaku kana ciatuĩka cia kũiywo. Stella Wambui Nyagothi, karibu sana. Asante. Ndiye kana ndona wĩ mũhunjia. Wow. Karibu sana ndungata ya Ngai. Asante. Geithia mwĩroreri na kamera ĩno. Nĩ ngũkũgeithia mwĩroreri na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Barothi wa Thayũ TV nĩ kũhe kamweke gaka. Hama rĩtwa njĩtagwo Stella Wambui na nyumĩte mwena wa Mombatha Mariakani na ndĩ mũhiku na ũrĩa ũhikĩtie nĩ mũthuri tondũ nĩ thikũ ici kwĩna maũndũ maingĩ. No ũkorwo ũhikĩtio nĩ mũtumia. No. Nĩ hikĩtio nĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Reverend Joseph Kimathi. Okay. Na nĩ ndĩramacokeria ngatho tondũ nĩ moĩ ndĩ gũkũ. All right. Very good. Rĩu Stella Wambui rĩ mũtungatĩri witũ rĩ one ũciarĩirwo Nairobi ĩno kana gĩcũa-inĩ? Niĩ ndaciarĩirwo mwena wa Narok. Okay. Na nĩ ndereirwo Naivasha na nĩ ndereirwo Elbagon. Mũciĩ gwitũ nĩ Elbagon. Na 2027 nĩguo mami ahurũkire. Na hĩndĩ ĩrĩa ahurũkire nĩguo ndatigĩirwo ciana citũ ndĩna mĩaka 16. Okay. Na kwa bahati njega kana njũru nĩ ndarĩ na boyfriend. Rĩu mami atakuĩte nĩ ndagĩte kana ga kahĩĩ. Akuire kana kau kena mĩeri 3. Nawe warĩ o kana bado? Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ na nĩ ũndũ wa boyfriend yakwa akĩni reject na akĩrega mwana nĩ ũndũ wa mũrigo wa ciana citũ. Okay. Na kĩndũ kĩmwe mami nĩ arĩ mũhonoku na arĩ mũhoi mũno tondũ na nĩ amenyire nĩ agũkua. Hĩndĩ ĩrĩa amenyire nĩ agũkua niĩ nĩ anjĩtire atigĩtie mĩeri 5 akĩharĩrĩria akĩnengera title deed ya handũ agũrĩte na akĩnjĩra nĩ ndirikanaga ciugo icio tondũ nĩcio citũtũrĩtie hamwe na ciana citũ tondũ gwitũ tũrĩ 5 no kamwe ka last born nĩ kahurũkire. Rĩu mami nĩ anjĩrire ũrĩa ngũmũtigĩra ndakamũtiga na ndakamũtirika na nĩ arĩmũroraga na mũtikarorwo nĩ andũ anyu mũkarorwo nĩ andũ arĩa matarĩ anyu. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ciugo ciĩ hinya nĩ ciahotire. Mami twamũthika mama nĩ ageririe gũikara na ithuĩ aikaraga Gĩtangwanyi gũkĩremeka. Nĩ tũrĩ sister yake first born wĩ Elbagon akĩgeria gũikara na ithuĩ ciugo iria no ciarutaga wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩno kwarĩ na election rĩu nĩ mwena wa Moro nĩ kwahĩagĩragwo mũno. Niĩ ndĩ ũtukũ toro ndaiguire umai gũkũ. Brother yakwa hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini arĩ ta class 2 arotaga the same kĩroto nani. Rĩu niĩ nĩ ndamoire tondũ mwana wakwa arĩ wa 8 months ngĩmuoya tũkiuga nĩ tũgũthiĩ street. Yani tũtiamenyaga kũrĩa tũgũthiĩ no twario nĩ andũ mwathiĩ kũ ithuĩ twameraga nĩ kũhĩrĩrwo tondũ tũtiendaga matũcokie mũciĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo twaikarire ũguo nĩ twekorire twĩ Naikuru tũgĩkoma borithi maita merĩ. Na mwana ũririkane ndirĩ na nguo cia kũmũcenjia na nĩ Ngai wa mũtũragia ndarĩ ona kĩ tondũ karĩ 8 months na ithuĩ tũtiakuĩte nguo. No twĩ borithi ĩno ya kerĩ nĩ ndirikanaga ngĩona mami anyumĩrĩra kĩroto-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũru mũndũ kumĩrĩrwo nĩ andũ mũndũ ũkuĩte no niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ mũhonoku nĩ ndagiĩte mami mũno. Ndereirwo honokio-inĩ no ngiuma. Rĩu nĩ ũndũ wa kũmenyera thauti Ngai arĩirie mũgambo na fomu ya mami nĩgetha tũtaũkwo akĩtwĩra umai gũkũ. Hĩndĩ ĩyo tũherithĩkĩte na ciana citũ ũririkane tũrĩ 5. Tũtiramenya nĩ tũgũthiĩ kũ tũtiramenya twambĩrĩrie kũ. Brother yakwa ge kanini nako gakĩrota gakĩrwo umai mũthi. Rĩu hĩndĩ ĩyo tweragwo tume tũthiĩ nĩ kwauraga mũno. Tũkĩambĩrĩria gũthiĩ ta tũroka na mwena ũyũ wa Naikuru kũingĩra
ngwĩciria nĩ thukuru wĩtagwo Shiners, okorwo ti Shiners nĩ hena mũtitũ hau. Okay. Twĩ hau nĩ ũndũ wa mbura tũkĩyũa handũ. Tweyũa handũ nĩguo hokire thigari 3. Makĩnjũria atĩrĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu ndagereire ngahunyũka ngahana ta nĩrĩ niĩ mami wa ciana ici nĩ ũrĩa ngũrire. Akĩnjũria mama unaenda wapi? Ngĩmwĩra mimi naenda Gilgil, kuna children's home mahali na ndĩrenda gũtwara ciana citũ. Rĩu nĩguo mandĩhĩire tigiti. Mandĩhĩra tigiti makĩrĩha 100 kũnginyia nginya Girigiri hĩndĩ ĩyo na makĩrĩha 100 rĩa kũrĩha, yani kũgũrĩra ciana kĩndũ magĩthiĩ kũrĩa njĩra-inĩ. Ithuĩ twĩ ngari-inĩ twĩgathiĩ no tũcũngire nginya makanga agĩcũnga. No twĩkorire twĩ Naivasha. Makanga akĩnjũria atĩrĩrĩ we mama ũgũtũhenagia ũrathiĩ Girigiri nĩkĩ? Ngĩmũria kuma haha nginya Nairobi nĩ mbia cigana? Akĩnjĩra nĩ 100. Ngĩmwĩra ke 100 rĩrĩ we harĩa mũgũkinya mũico ũtũkinyie ho. Kwa bahati njega tũgĩkinya stage ka Mũkũnji. Twakinya ka Mũkũnji ngĩmũria haha nĩ ha tondũ twakinyire ũtukũ haha nĩ harĩ police station hakuhĩ? Akĩnjĩra ĩyo ya ka Mũkũnji. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire hau rĩu thigari icio cikĩnjĩra tũtirĩ na ũteithio no ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgũgũtũma Odeon Cinema kwĩ mũtumishi Peace Mũiru. Nĩ ndirikanaga tũgĩũkĩrio tene by 5 tondũ atwĩraga ena morning glory. Nĩ ũndũ wa kũhunyũka na kwaga gwĩthamba ũmenye nĩ thikũ 3 twakorire acaya mabangaga hĩndĩ ĩyo nĩ kwendagio ma CD me mũrango-inĩ magĩtwĩra mtaingia kaenia ikarai haha nja nginya hĩndĩ ĩrĩa mũtumishi akũrĩkia kũhunjia. Ithuĩ nĩ twaikarire hau na nĩ ndakinyĩte mũthia mũno tondũ ona ndiamenyaga Monday kana Friday kana Saturday. Ndirikanaga nĩ ndatigĩtie ciringi 10. Ngĩra brother yakwa kana ngũre ratirati tũkue ithuothe. Ka brother gakwa gakĩnjĩra ona kaba nduĩkĩte cokora no niĩ ndingĩenda gũkua. O hau nĩho Ngai atũtũmĩire mũtumia but thaa ici nĩrĩte etagwo Wambũi. Okire atũririe tu nĩ mũkũrĩa. Twarĩ ahũtu mũno. Tuonire tarĩ Ngai yũkĩte tũkĩmwĩra nĩ tũkũrĩa. Wega nĩ ndakuĩte death certificate ya mam na nĩ ndarĩ na kĩrĩa na mbica cionanagia mami ndarĩ ho. Rĩu agũrĩra ciana ma chips na ndũ na soda akĩnjĩta kando akĩnjĩra nĩ ndona we ndũhana cokora ici cia gũkũ ũngĩkorwo umĩte kũ? Ngĩmwĩra gwitũ nĩ kũhĩrĩra kwahĩire rĩu ndamahenagia nĩ kũhĩa kwahĩire na tũtiramenya ũrĩa tũngĩhota tũtiramenya andũ aitũ nĩ twatiganire. Akĩra ciana citũ nĩ tũrenda tũthiĩ kwa mami Gĩthĩria. Mamu wao ndonaga but nĩ akuire. Rĩu nĩguo mathiĩ kũu nĩ ekire atĩ nĩ amoire na akĩmenda akiuga reke ciana ici ciahinga cukuru cigokaga gũkũ Gĩthĩria. Hĩndĩ ĩyo tũikarangĩte ũguo nĩguo rĩu mũtumia ũcio no nĩ late nĩ ahũrire thimũ akĩnjĩra we Wambũi wĩikarĩte na ndũrĩ wamenya kũrĩa ciana cianyu ithiaga? Akĩhũrĩra akĩnjĩra gĩũke gũkũ tũrũgie mwaka. Rĩu nĩ ndathire kwarĩ December ngĩikara 25-26 akĩnjĩra aca nĩ tũkũrũgia mwaka. Rĩu ndahoete wĩra-inĩ rũtha wa thikũ 2. Atwĩra ũguo anjĩra ũguo niĩ nĩ ndathire rĩu prolong thikũ iria nderĩtwo. Akĩnjĩra onawe no ũkage ũgacera gũkũ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũikara ngĩcoka kũrĩa ndandĩkĩtwo wĩra mũtumia ũcio akĩnjĩra coka na kũrĩa uma. Ngĩhũrĩra mathi ũcio ngĩmwĩra mathi nĩ ndaingatwo. Mathi akĩnjĩra ũkaĩ ona mũirĩtu wa wĩra nĩ arathire. Rĩu ũguo nĩguo ndekorire ndĩ mwena wa Gĩthĩria. Rĩu mwena wa Gĩthĩria nĩ twaikarire nao for 2 years nĩgetha mũtumia ũcio agĩũka agĩpass. Pass no na rĩu ndingĩahotire gũikara na mũthuri wake. Ciana ciake tondũ nĩ andũ mahikĩte na amu makahikania nĩ manjĩrire ndũngĩhota gũikara gũkũ na baba tondũ ona maneiba nĩ magwĩciria ũru. Rĩu kĩrĩa ithuĩ tũgwĩka nĩ macangire 10,000 makĩnjethera nyũmba makĩngũrĩra indo cia nyũmba na magĩtiga ndĩ na stock njega. Makĩnjĩra we nĩ ũrĩthaga tũbarũa ũguo ũkahota kũrora nginya ciana cianyu ciahinga thukuru. Niĩ nĩ ndaikarire kũu. No hĩndĩ ĩyo nĩ ndagereire tondũ ndethaga wĩra tondũ niĩ ndakinyire 8 no ndirona. Rĩu ndaikara hau nĩho rĩu twacemanirie na mũthuri wakwa twĩ mwena wa Gĩthĩria.
Rĩu twĩ mwena ũcio nĩ mokĩte conference yarereirwo Mombatha. Okĩte conference kũu Oimĩte Mombatha? Aumĩte Mombatha. Okay. Nĩ okĩte conference kwĩ pastor mũrata wake. Rĩu twĩ hau conference nĩ twamenyanire. Nake arĩ na kana ga kahĩ atigĩirwo nĩ mũtumia arĩ wake. Atanaingĩra ũhoro wa kanitha. Okay. Rĩu mũtumia ũcio akĩhika. Rĩu wakwa nĩ mũnene na mwaka ũmwe matiganĩte na mwaka. Rĩu nake nĩ ũndũ wa kũgerera tondũ gatigirwo ge kana kanini ka 2 years. Nĩ ũndũ wa kũgerera mũno ye nĩendaga akorwo na mũtumia mũndũ ũngĩmũrorera ciana. Agĩtũngana na igego rĩake gũkũ. Agĩtũngana o igego rĩake. Rĩu twaikara hau ithuĩ kĩhiko gitũ twekire ũhiki na mweri ũmwe. Ona tũtiamenyanire, gũtiarĩ courtship, twateng'eririe ũhiki na mweri ũmwe. Ũhiki witũ twekire na mweri ũmwe. Nĩ mana mwabataire. No rĩu ũrĩa gwekĩkire kamũira tũtacemanĩtie nake ndĩ hau gĩthĩria Ngai nĩ andirikanirie ũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũrango ndũgũthithagio. Ririkana Awambui ũrĩa magwĩkire, koguo coka kuo ũhoe msamaha onokorwo tiwe wahĩtirie. Ngĩcoka rĩu ndacoka ndamũhoya msamaha hĩndĩ ya ũhiki wakwa. Ũririkane ndirĩ ndainũka mũciĩ rĩu nĩ mĩaka 7 gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa tũkoragwo, matiũĩ kũrĩa ciana cia sister yao mathire, no ciana nĩ ciathomaga. Rĩu twĩ hau Wambui ũyũ watũire street-inĩ tondũ nĩ akuire nĩ arũgamĩrĩire maũndũ makwa mothe mohiki. Akĩnjĩra tondũ nĩ Mũgĩkũyũ niĩ ndũkũreka njoe rũracio rwaku, no nginya ũtuonie kwanyu. Ũguo nĩguo twathire kwa guka atanakua, nĩguo twaumĩrĩire aguka after 7 years. Ngĩthiĩ kũmera nĩ ndĩrahika. Rĩu nĩ ũndũ guka nĩ ũndũ wa gĩkeno. Nĩ matũitire wĩka ũhiki official. Twekire ũhiki with 1 month courtship. Na nĩ njũru mũno. Nĩ njũru mũno tondũ ndũĩ mũndũ ũcio. Ndũĩ nĩ njega nĩkĩ? Nĩgetha mũtigakorwo mwehia. No ona ndũrĩ ũramenya mũndũ. No gũthomanĩra kaĩ kũrĩ andũ makoragwo mamenyanĩte, ona mũngĩgũtha mĩaka 5 mwĩna gũkũ nja gũtirĩ mũndũ ũmenyaga mũndũ. Mũikaranagio kũrĩ nĩkĩ tũreka courtship nĩ tũmbarũ ndigakũĩ. Nake nĩ arũgamĩrĩirio, onake arũgano ta rwakwa tondũ onire mamu wao after 30 years tondũ nĩ mũmĩrũ. Mĩrũ aciari atumia matithiaga na ciana ciao mahana baruya. Rĩu gatigirwo na baba oge kanini mũno. Rĩu nake nĩguo amenyire, rĩu history itũ ĩhanaine o ũguo. Rĩu tweka ũhiki nĩ twathire. Twathiĩ rĩu kĩhiko. Ũririkane rĩu ndĩna trauma ya ndikũgwetete ũhoro wa step father. Tondũ niĩ nĩ ndagereire trauma ya mĩario. Ngĩkorwo na low self esteem. Rĩu nĩ ũndũ wa kũgerera kũu ũtare he stage ndarũgire. Ĩno ndatĩtĩkithio mũrigo nĩ mami, ndatuĩka mũciari wa ciana 6 na 17 years. Ũmenye he process yakwa ndatunyirwo hau na nĩ ndaingĩra kĩhiko. No coke ũririkane ndaingĩra kĩhiko niĩ rĩu ndahanaga ta mũciari tondũ nona rĩu ndambĩrĩirie kwanjibika ta mũciari. Nĩ ndamenyete kwĩĩkĩra, yani ũgakorwo na authority ta mũciari. Rĩu mahĩtia marĩa ndaingĩrire namo na kĩhiko nĩ kwaga kũheal, na rĩu ndateng'eraga kĩhiko-inĩ tondũ ndiarĩ na otherwise no rĩo rĩarĩ rĩũrĩro rĩrĩa ũngĩhoka. Rĩu twaingĩra kĩhiko-inĩ kĩhiko gĩakwa thutha wa gũikara hanini ona tũtianinĩte mĩeri tondũ ndaingĩra ũguo nĩ ndagĩire nda ya kana gakwa kau ga gatatũ getagwo Israel. Niĩ nĩ twahũrana na mũthuri wakwa twaruaga. Andũ a kanitha twaruaga, arabu nĩ niĩ ngwambĩrĩria. Kandugire hĩndĩ ĩyo we nĩ mũhunjia? Nĩ mũhunjia. Na mũkarũa? Rĩu nĩho ndĩroka. Niĩ ndarĩ na ndaimono yarĩ njũru mũno tondũ niĩ nĩ niĩ ndambagia mbara. Mũthuri wakwa nĩ mũhoreri mũno. Kĩrĩ mũruti wacio.
Rĩu ucoka na ndukariganirwo ritwa Wambui ungigatuiria muno ritwa Wambui nuyona maritwa ni mari meaning Wambui aingi ona utuirie matikaraga kihiko-ini na ni commanding muno yo ririkane ndirafuatwo ni ritwa Wambui gwitu he pattern reke njuke hau ha pattern nona wahonoka Ngai ni aninaga irumi ciothe no ungikara utakurugama wega no utakatifu utakurugama wega no theru no utakudiri na pattern cia kwanyu kana cia kwa muthuri icio nicio ciragwithia atumi cingi ni undu wa ignorance riu gwitu gwi pattern ya andu matihikaga ni masingle mother mami akuire mahitanitie na step father akuire matari hamwe guka nake shosho agikua matiari hamwe gwitu gutire mundu umwe na side ya guka na side ya shosho ni masingle mother koguo riu umenye no ni pattern iri itambire kumithoma riu ni mwambia bara riu ni twambia bara uririkane njitagwo ta shosho Wambui na shosho na guka ni maruaga muno riu bara ndi ndambiriria hau ndaikaraga uguo na hindi ndokaririkane ni thiomaga wega muno no hena demon thiini wakwa yari ya bara tondu ni tuikaraga ona no turanie gikombe tu yani kiundu giokaga kiundu kiu gikanyingira ngambiriria bara na twarua no nginya thakame itike ni itha anigwaruse handu kana ndimukwaruse arafu twarikia kurua tukagia thayu ngamuria kari kitu guguthia na mbere ni twathire no ndu ucio no ritu muno na ni agereire muthuri wakwa turoma muno na nigucokeria Ngai ngatho tondu korwo ni muthuri ungi ndangiangiriririe tondu ni ndari violent muno na ye ni akiragiriria ni undu wa ritwa pastor na agetigira ashirika makuga atia na riu nona riu ndamenyaga aradiri na mundu wina trauma na depression riu tuikarangite hau niguo sister yakwa apacire kau kanini na nindakendete muno riu trauma ingi ikiingira riu tuikarite uguo ni undu muthuri wakwa ni andu aria ndendete inegene angiona kwina inegene kiriekaga agutigaga nyumba agathii athuri tutiendete inegene aherio ni murete ya muthuri wendete inegene ona ni gwakwa kugira no kumani ma riu nani na mutumia nake nda mundu wi hau aranegenera ni riu nake haria akihitagia ni kuma ni tu mutikenagio ni ku nake muthuri angende gugu punish ni atigio kinegena riu nani haria tondu ni arutaga na nduthi utuku riu nani haria atigira noho tukwambiriria o riria ricoka riu ndakoragwo ndimwetereire uririkane ni muno nie muthuri wakwa ni agerera thimu ni ndanyitaga no yakire toro ngamicokora ngakora message irauga atiriri nirete kuku na tu ogwetetie tinie no ni ya mundu mutumia riu hakiri cikanjira atiri ni uyu ndaragurira nguku nyumba koguo ena andu no yo ni atwarire ni ndamukiragia na makofi tukarua after kurua akoya na mbere akanjira uyu hure ni ndaigua guconoka tondu after kunyita thimu iyo ni mundu rume ukunyita ni customer riu nona ni muruire after kurua riu na uku regret thutha-ini ni hakinyire handu muthuri wakwa akiona aca uyu ndigukiririria riu ni igite maundu ngoro ni ndirikanaga kwari Sunday aumire wira agioka tutiari na handu na twahitanitie okire ma ahurire guku ndari na tuthunguri guku gwiciria aikari guono wa bataire ni ahurire ndatengeraga guteithio ni jirani no ko bara njega ri ndwari mwega uguo ni ndiari mwega uguo no rindiri arikirie apakire tukuo twake agithii athiete ala riu guikara hau ni ndatigitwo nie
ta mĩeri 2 niho riu ngwambĩrĩria kwandĩka ibuku rĩakwa rĩa Redeeming Marriages. Riu ngĩambĩrĩria kwandĩka ndakoraga riu nigetha hiri ngĩambĩrĩria kwandĩka maũndũ mothe, ngandĩka nĩkĩ kĩngiaga, nĩkĩ gĩtũmi gĩa kĩhiko gĩakwa gĩkorwo ũguo. Nĩndathire he pastor bishop ũmwe na bishop niwe wahingũrire maitho akĩnjĩra thiĩ ũgakore guka wanyu pattern ĩno ndiri nayo. Niĩ nĩndakorire guka, ngĩhũrĩra best couple akoragwo Ngong'u. Best couple nĩ moka mũno gũtũtuithia cira, rĩu twamahũragĩraga magoka. Rĩu nĩ hakinyire handũ na tũkĩagaga kũmagia. Ndamũhũrĩra nĩndamwĩrire ndwara mũciĩ kinya Gĩtangwanyi. Ndakinya nĩnderire guka nĩtwakinyire, ngĩra guka niĩ guka ndĩ mũnogu, no na tũtakinyĩte ũguo tondũ arĩ mũkũrũ ndamenyaga best couple nĩ best couple wakwa. Anjĩrire atĩrĩ, Wambũi nĩweka wega, ona hatirĩ na thĩna nĩwandehera mũthuri ũngĩ. Ngĩmwĩra aca guka niĩ ndikwenda kũhika rĩngĩ, na niĩ ũyũ nĩ mũciari wakwa wa kĩhiko, no ndoka haha ũndathimĩre kĩhiko gĩakwa tondũ ndikwenda kumwo thutha nĩ maũndũ marĩa makumire kana maumaga family. Nĩndirikanaga nĩndageretie kũngania makazins yakwa othe makĩaga kũnjigua, no ngĩhakikisha nyũmba-inĩ ya mami nĩndetia o mũndũ tũbia, amwe ona marĩ thukuru makĩnengera. Rĩu mbia icio nĩndaciĩkĩrire bahasha ngĩnengera guka, guka akĩnduĩra mata. Na ndaikaranga tondũ nĩtũthiaga Mariakani Pastors Fellowship nĩmakuire mũrigo wa kĩhiko gĩakwa mũno, makĩhoya mũno, nginya nĩmahingaga. Rĩu nĩguo mũthuri wakwa acokire, tũgĩcokanwo. Rĩu twacokanwo tũtiarũire rĩngĩ, tũtiarũire, kĩũndũ kĩu gĩokire gĩgĩthira biũ. Gĩathira biũ ũririkane ndirĩ ndĩrahona. Tũkĩenderea ũguo tũtirũaga, no kaĩ ũmenye irumi niĩ nĩndacirekagĩrĩragia ũru mũno, tondũ gwitũ nĩ ta kũrĩ rũrĩmĩ rũu, tondũ arĩa othe metĩtwo Wambũi maragia ũru mũno na gũikarĩra athuri ao. Rĩu irumi ndiarĩ delivered rũrĩmĩ. Wambũi nĩmũgũbatara mwĩtuithie. Nĩndaikarire mũno. Rĩmwe nĩ ũgũkora nĩnjaririe ũru, rĩu mbara yakwa yarĩ ya kanua. Nĩguo ndirĩ ndĩradiri na pattern ingĩ. Rĩu tũkĩingĩra kĩhiko, no tũragerera, no tũratwarana mbara. No nĩ hakinyire handũ mũthuri wakwa akĩona atĩrĩrĩ, ũyũ kĩrĩa ngwĩka no ndĩmũkirĩire. Rĩu tũgĩkiranĩra, tũtiaranagĩria, we ĩka maũndũ maku, hunjia, waigua nĩ ũkũhunjia, first service, second service, niĩ njoerere. Rĩu tũikaraga mũtũrĩre ũcio. Niĩ nĩ ũndũ wa bitterness na trauma na ma depression ndirĩ ndĩradiri namo, nĩndahingũrĩire Ngoma mũrango. Kĩndũ kĩmwe akristo matakoragwo mamenyaga, nĩwona demon citingĩkĩra mĩhaka yao. Caitani ndakũĩ, we nĩwe ũmwĩtagia, ũmũhingũragĩra mũrango. We nĩwe ũmũhingũragĩra mũrango. Na kĩndũ kĩmwe nĩ kũrĩ demon cia inchi kavu, nĩ kũrĩ Marine Kingdom. Marine Kingdom ndĩngĩthiĩ gũikara inchi kavu, no ũkoraga akristo ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũgaga mĩhaka. No demon nĩcioĩ protocol na nĩcioĩ gũbuata order, na ndũngĩvamio nĩ demon kana ngoma ũtahingũrĩte kamũrango. Rĩu niĩ nĩndahingũrĩte mũrango wa bitterness, unforgiveness na ma depression macio na ndiramenya. Rĩu niĩ harĩa rĩu rũgano rwakwa nĩ hĩndĩ rĩu rũrambia, niĩ nĩndaikarire ngĩigua ndiraigua ta nyendete mũthuri ũyũ, ndĩraigua o kuma, ndigua gũiganĩra, ndigua nĩ atĩa. Tũgĩtwarana mũno, ũndũ ũtarĩ mũhũthũ mũno, ona nĩ wa affectaga kanitha mũno. Rĩu twatwarana ũguo tũgĩtwarana, nĩ hakinyire handũ sister in law mũtumia wa brother yakwa akĩona wĩra,
wa gusupervise handu ona wira ari na kana kanini akijira atiriri Stella kwina handu nyonete wira no uthie ngimwira ni nguthi ndiacemanitie na uria uranyandika ari ni mundurume hindi yo gukiura muno kwaura muno tutiathire muthenya ucio the following day akijira tucemanie handu hetagwo githinjiro-ini hathinjagwo nyama koguo wakinya hau uhurire riu ni ndakorire akinyite wikirite atia njikirite 1 2 3 tugicemania no undu fani tondu hau niho rugano rwako rurambiria mwanake ni ta mwanake na no twa muthuri tondu akiri na ciana ni okaga ni athia mawira ni athia mawira maya mananja no gwake mucii ni Naivasha ni twacemanio mu uririkane ndihoyaga ndi intercessor no ririkane ndina bitterness no ririkane ndina anger yani maundu mothe mari thiini wakwa ndirahota kurekera andu koguo kiroho ndieiguite ni twacemania na njira nguhi ni wehinguriire ni ndehinguriire gucemania na mwanake ucio twacemanirie ritho kwa ritho riri ria leftio ari na kindu twitaga third eye ni ndamuroro ndatwikire attracted immediately reke tuhaice nduthi twahaicire nduthi ni ndari mbere yari thutha ni ngwaga ndathia umenye twi nduthi-ini ndireciria uhoro wa ndirakorwo attracted no uyu wi thutha wakwa na ni boss yakwa ni ngiambiriria kwiyuria na kuu thiini kariki uraigua uniki ndwagirire kuigua riu ndirakouma kiroho kiu riu tuthiete twakinya wira-ini akinjira atiriri ngugutiga site ino tondu riu ndari supervisor wa kurugamirira he miako yari hari na muthungu wagurite company handu riu akinjira ikara haha Stella ni nguka gukuoya tondu no ndiari na tigiti umarore akinjira uria guguthie 1 2 3 njikarite hau gwi kindu ta thaa 8 irorete thaa 9 ni handu ta mutitu gutire matuka ndirite ni okire na soda yari na gacuba ta kaka no yari nuthu na yari na straw na tondu ni wa boy ndihotaga koro he roho wa ignorance ni wa kuhoera irio ndiari muhuthu wa kuhoera irio muno ni andeheire soda iyo nuthu ina gacuba yari Fanta ina gacuba nuthu akinjira keno unyuage ikamwira ndikanie na aya nigetha ngunengere tigiti we no winukage ni ngurikia ngindiri na aya ngimariha tondu mathaa mao matiathirite marikagia thaa 10 ni ndikiambiriria kunyua soda iria ni ngukihoera ndikuhoera ngikinyua utuko ni ngukoma ndiakomaga ndaiguaga perfume ya mwanake uria ndaiguaga riu mwanake ucio riu yani ke feeling kiari demonic feel kwambiriria hau riu ni gwiciria ni ndaikarire nginya gukie o ngimwiciragia ndageria kwihigirira o hanini ngamuona ndageria guika ngigeria ni ngukindiri na horo wa mahoya ngigikomana no ndirakiiguaga feeling gaka no kega tondu nake akiri handsome muno no coke ririkane muthuri wakwa hari ndiramuigua ndufia hindi yo nie ni njethete passport nie ni ndendaga gutigana nake njethete passport na ngeka kothi online ya disable riu nie ni ndabangaga uyu agathitũkĩra nĩ njĩkĩte atĩa nĩ hunyũrĩte rĩu niĩ nĩ ndakinyĩte mũico nĩ ũndũ wa kĩhiko rĩu reke mũndũ ũrĩa angie na kaĩ ndiaikarire wĩra ũcio wake mũno na tũtianinire mweri tũgĩthiathia no ũguo niĩ ndĩ wĩra-inĩ ndĩrĩũrie ndĩrĩmuona rĩ arĩũka rĩ na nĩ boss hĩndĩ ĩyo na nĩ boss hĩndĩ ĩyo no kaĩ onake nĩ aramenya ũrĩa areka tugithie uguo tugithie wiki ya mbere ya keri ino ya gatatu niguo wira warugamire
Riu tutigũkĩambĩrĩria gũchat. Tukiambĩrĩria chatting. O mũtirĩ mũreka ũndũ? Aca gũtirĩ ũndũ no wĩkĩkĩte. Okay. Niĩ nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe twachatire nake ciakinyĩte thaa thita. Akĩnjĩra oka. Nĩ mũthuri wakwa arakĩruta wĩra ũtukũ. Mũthuri wakwa ndarĩ thĩna ti andũ arĩa gũgũkinyĩra ũthire kũ ũreka atĩa tondũ nĩ amenyete nĩ ũhoro wa Ngai nĩ ndĩwendete na ũhoro wa mission niĩ nĩ ahete rutha kana nĩ makeca ũraigua gũthiĩ waumaga rothi. Niĩ nĩ ndatekire advantage ĩyo. Ngĩthiĩ thaa thita cia ũtukũ. Rĩu hau ndathiĩ gwake nĩguo rĩu tuonanire nake. Rĩu tuonana nake kĩmwĩrĩ ũndũ funny. No ũndũ rĩu ndokaga kũrecord baadaye. After gĩko kĩu mwanake ũcio acĩkire tarĩ kwĩna mahinya maramuma. Na nĩ aikarire for long. Nĩ ndiakomire. Ye immediately arĩkia nĩ akomire. Rĩu ndamwĩroragĩraga ngarigwo ũyũ nĩkĩ areka. Akĩambĩrĩria tarĩ gũbitĩka. Rĩu aikaranga rũcinĩ nĩguo ndamũririe atĩrĩ na ũkũbehavega he ũndũ ũkũbehavega no niĩ nĩ ndarigwo. Akĩnjĩra niĩ nĩ trauma ndagereire ndĩ mũnini. Ndiatindanĩrĩire. Rĩu ndũgũ itũ ĩkĩambĩ ona ndingĩmĩta ndũgũ. Tondũ ye arĩ open akĩnjĩra ndĩna family na niĩ ngĩmwĩra ndĩna family. No ithuĩ twetanaga friends for benefit. Friends for benefit rĩu nĩguo twetĩte relationship ĩyo. Rĩu tũikaranga tũthiathiĩte tũtigũgĩthiĩ. Nĩ ndĩrĩkĩigua nĩ gũtiga mũndũ ũyũ. Tondũ arĩ perfect maũndũ-inĩ mothe. Rĩu twaikaranga nĩ twabangire hĩndĩ itũ specific yarĩ Wednesday. Every Wednesday gũcemanagia. Ndathire gwake ta maita 5. Rĩu rita rĩrĩ rĩa gatatũ. Niĩ ndĩ njĩra-inĩ na nĩ ũtukũ. Reke ngwĩre ndambirie kwambĩrĩria kũhoya. Ngahoya Ngai ni protect nĩ ma nĩ ndathiĩ no ndakũhoya. Yani kĩũndũ kĩanyingĩrire. Ndeithia Mwathani ndaigua rĩu nĩ ta he kĩũndũ gĩgwĩkĩka ndeithia. Niĩ gũkinya kũu mũthenya ũcio. Ngaigua ndirĩ comfortable. Nĩ koe tũgĩkĩrĩkia ikeno citũ tũkĩigĩrĩra. No yo ndingĩmĩta kĩroto yarĩ ta vision. Ngĩona mũndũrũme ũcio oete mũcinga twĩ handũ tũrathiĩ party. Oire mũcinga thutha wakwa akĩndatha. Andatha agĩciria makĩnjikania thĩ magĩciria nĩ ndakua. Ndakua hau tondũ hĩndĩ ĩyo Wambũi ũyũ wa Nduta Street nĩ ngĩambĩrĩria kũrota na andũ makuĩte. Makĩnjĩra nĩ weka wega ihinda rĩaku nĩ ikinyu ũka mwena ũyũ ũngĩ. Aya. Niĩ ngĩũkĩra ndĩna wagagu. Ndiamwĩrire. Ndigũgĩeterera Wednesday no ĩngĩkinye. Wednesday no reke ĩthiĩ. Reke mũndũ ambĩrĩrie kũ-act ta demon biũ. Kũndũ ona angĩathecire gũkũ na magego. Yani nĩ ta gũthakia no arathakia kĩũndũ kĩhana demon. Keũngoma. Ngĩmũria nĩkĩ. Reke age thayũ. Reke nĩ ũtukũ biũ gatagatĩ na hatirĩ handũ ingĩoya nduthi cia kũndwara mũciĩ. Kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩnyitire biũ nake nĩ kũnyingata aranyingata. Na niĩ gũkũ thiomire njĩrage Ngai ndeithia. Hĩndĩ ĩyo ngĩhoete ũguo mahoya marĩa no maramũcina. Oire indo akĩndiga nyũmba gwake. Ndamũigua okĩte thaa 9. Tondũ ndũkuma kũu. Ndĩrakiuma na nĩ ũraigua ndĩraigua gũikara harĩa arĩ. Rĩu njikarĩte. Na makamũthurira kaino kĩa kwage. Mũthuri wakwa ndũgĩthikĩrĩrie nĩ njokete hau ona nĩ amenyaga nginya nĩ thikũ ĩrĩkũ thiaga. Ngĩikara. Ndaikara ndikĩonire mũndũ na mũndũ ũyũ akĩrĩ na quality iria ciothe ndĩrakĩenda. Ndaikaranga ũririkane macio nĩ rita rĩa 4. Rĩa 5 mũndũ ũcio nĩ kũnjita njitaga. Nĩ kũnjita anjitire. Reke ambĩrĩrie kũhũrithia thimũ. Reke eke maũndũ ona itangĩataũkirwo. Hau niho anjĩrire relationship itũ nĩ yathira. Ndũkananjethe na ndũkaneke atĩa ndũkanagerie gũka hakuhĩ naniĩ.
nĩ ũrĩ waigua to gũkua ngĩeterera rũcinĩ ona mũthenya ũcio actire ũguo ndaikarire nyũmba okire kĩndũ thaa 10 cigĩkĩa niĩ tondũ ndathiaga tene tondũ mũthuri wakwa nĩ aceragĩragwo ngiuga reke nyinũke ndainũka no waigua nĩ twatigana ndathiĩ handũ ndaigĩte kawĩra ga gĩbanda ngĩgeria gũkoma ngaremwo ngageria gũthiĩ na mbere ngaremwo nĩ ndĩraigua perfume he perfume ekĩraga na nĩ ndamĩiguaga na ndĩ nyũmba ũtukũ nĩ ndamuonage haha ngafiri ekuo biũ no ndarĩ kuo physically no tondũ mũtũrĩre nĩ spiritual akoragwo hau niĩ ndathiĩ gũka spiritually niĩ nĩ angia mwanake ũcio eta spiritual husband ndaikaraga o ndaigua spray yo ngamũigua biũ ngaririkana maũndũ ma tene ngĩthiĩ wĩra-inĩ nĩ ndirikanaga ndathiĩ wĩra-inĩ Herina mũrona nake kĩmwĩrĩ no mũrona na mũthuri waku ndĩraigua tũtiguanaga arabu rĩu ũmenye ũyũ nĩ agĩũka kũhinga vacuum ĩrĩa nĩ ũgũkĩenda ũyũ ũngĩ ona ndũngĩhota ona ndamuonaga ngamũigua ndubia rĩu nĩguo ndamwĩrire ndaikarire ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda kũhika akĩnjĩra nĩ njũĩ mĩtugo yaku yothe kĩrĩa gwĩka wekirĩrĩria tũrere ciana nĩ ndirakũria wethiĩ raha ciaku na nditaũkwo aranjĩra nĩ aramenya rĩu njikarĩte hau ndathiĩ wĩra-inĩ rĩu ũyũ wa kibanda nĩ ndirikanaga ndacemania he mũirĩtu wendagia ngũkũ ici cia gũcinwo nĩ mũrata wakwa ngĩthiĩ rũcinĩ tene gũtwara thimũ yakwa ĩkĩrwo mwaki gũthiĩ gwĩkĩra thimũ mwaki no ndĩmũkorire araria thimũ-inĩ mũirĩtu ũyũ arĩ hakuhĩ na harĩa ndarutagĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ Stella Wambui ũka nguonie nĩ mũikamba ndĩna mũrata wakwa nyumu Gĩkũyũ na me video call-inĩ Ngai gũthiĩ no ngorire nĩ ũrĩa rĩu no twambirie kũrania atĩrĩrĩ Ngai ona ndũnanjeterera njikarakare nĩ woya mũrata wakwa rĩu mũirĩtu ũyũ nake rĩ ĩtia ambe atwĩrorere reke twambĩrĩrie kũrumana na ndũkaririkane atĩrĩrĩ amenye we okĩrĩ expert tiga ũguo nĩ moĩ itũra rĩu rĩothe ũyũ nĩ mũtumia wa pastor ena mahusiano no tũikarire ũririkane rĩu gũtirĩ meciria matireciria ũndũ ũngĩ meciragia mwanake ũcio ngĩmwĩra ũyũ ona nĩ wakwa ona no wakwa ona no ngũtũmĩre proof ciothe ndimenyaga nĩ hĩndĩ rĩu ndahingũrĩire ngoma njĩra mũirĩtu kumbe onake rĩ tondũ ũyũ wĩra wake nĩ andũ arĩa moyaga star cia andũ akoma nawe akoya kĩrĩa gĩ gĩaku ũgatigwo ũkĩgiĩka nĩguo ndokire kũmenya thutha-inĩ tondũ niĩ ndiahotire kwendia mbia iria ndarĩ nacio ciothe cigĩthira appetite ya kũruta wĩra ũgĩthirĩra hau ngĩikara desperate na ngĩikara mũndũ ona ũteyũĩ na mũndũ ona ũteretaũkwo kumbe ona ũyũ nake thande ĩno nĩ yamũgucĩrĩria nena boyfriend nake twarĩkia kairĩtu kaĩ gagũtigĩra hau no gakĩenezire ũhoro ũcio ũingĩre andũ-inĩ gakiuga hena pastor mũtumia rĩu nĩ makĩnjũĩ hau na nĩ ararĩpĩte mwanake ũyũ niĩ ndathũkĩrio rĩtwa nĩ ngũhota kũruta wĩra kibanda-inĩ andũ othe merekereire atĩa niĩ nĩ ndagerera gĩconoko tondũ no nginya Ngai immorality nĩ costly nona immorality he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ũngĩgĩkoma na mũndũrũme ndikahomuga mũndũrũme kana mũtumia no nginya ũhe gĩthũri rĩu aminaga nĩ kũrĩ adhabu ya ũrĩa wekire ndũkuona immediately no nĩ harĩ cost either ũtigĩrwo mũrimũ kana ũkorage nĩ wathĩna biũ kana ũkorage nĩ warehe nuksi biũ mũtũrĩre-inĩ waku niĩ reke rĩtwa rĩakwa reke methe rĩu nginya mũthuri wakwa makĩmwĩra na niĩ ndiũĩ niĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo ndigũgĩcokerera Ngai reke rĩu nyambĩrĩrie kũhoya
niĩ kĩrĩa kĩanyumire thutha nĩ roho wa kwĩita na kũmũraga. Ndũkanecirie ona ũngĩrora social media atĩ uge mũirĩtu ũyũ aroragire mwanake ũyũ. Kũraga mũndũ nĩ second. Niĩ ndethire kahiũ, ngiuga ũyũ ngwamba kũmũraga iteyũragĩte tondũ ũyũ ndigũshare na mũndũ. Ũyũ no nginya ndĩmũrage. Mũthandai No nake nĩtamenyaga tondũ nona wĩna thandai nĩ ũkũmonita mũndũ ũcio, ũmenye nĩ twaingĩra covenant-inĩ. Nĩ arĩmenyaga move ciothe ndĩramĩka. Ndendire kũnguhĩrĩria, reke niĩ nginye handũ nyambĩrĩrie ndaiguaga tu o gũkua. Ndaigua ndigũikara na mwanake ũcio ngaigua gũkua. Reke roho wa gĩkuũ ũbuate thutha. Reke ngerie gũthiĩ ngĩ-open up gwĩ pastor mũrata wakwa twahoyaga nake. Reke tũgerie kũhoya ũndũ ũrĩa nĩ ũkũnyuma ndũkũnyuma. Ngĩona ĩno reke nga confess kwĩ bishop akoragwo wa pastors fellowship chairman. Ngĩthiĩ ngĩ confess. Nda confess akĩhoera. Ahoera ũndũ ũrĩa andũ atigire wa kwenda kwĩyũraga. Niĩ nĩ hakinyire handũ nĩ ũndũ wa kũingĩra fasting na kũhoya Ngai Ngai akĩnjĩra confess kwĩ mũthuri waku rĩu. Niĩ nĩ ndarĩ na mbia, ngĩmũrugĩra tũirio twarĩ twega mũno. Ngĩmwĩra hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra, na okorwo nĩ ũtuĩte itua rĩaku tũtigane ndirĩ na thĩna, no niĩ nĩ ngwenda gũ-confess ũndũ ũyũ ndũkanoke kũndĩa, tondũ twĩragwo hena mehia marĩa we ũngĩ confess kwĩ mũndũ na mũndũ. Ta macio morality ona ũngĩmahitha no nginya wethe mũndũ accountable ũmwĩre. No ahitha mehia macio nĩmo ngoma ahũranaga namo na agagweterera harĩa igũrũ wĩ mũhunjia mũnene agoka agakũrũndania biũ. Niĩ ndareka arĩkie kũrĩa ndamwĩrire hena ũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Niĩ nĩ nyumĩte nja ya kĩhiko. Anjĩrire nĩ njũĩ. Netagwo ng'ania. Ngĩmũria wamenya atĩa? Akĩnjĩra we ona gũkũ nyũmba gũtirĩ rĩtwa ũtagwetaga, wagwetaga o ũcio. Niĩ ona ti kwĩrwo nderirwo. Ngoma akwanĩkĩtio wathene. Rĩu ye nĩ erĩtwo nĩ Ngai ahoere tondũ ndĩ hatĩka-inĩ. Rĩu ye ahoyaga no ndarenda kũnjigĩra. Akirĩte na maũndũ marĩkũ macio? Ngĩyũria atĩrĩrĩ, njikare na mũthuri nyũmba ũkirĩrĩirie yangĩũka kũnjũraga nĩ ũndũ wa ruo rũu. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩ tayari tũtigane ngambĩrĩrie ũtũro. Akĩnjĩra nĩ Ngai nĩ anguũrĩirie na mũndũ ũcio atũmĩtwo nĩ ngoma oke eke atĩa akũnine. No rĩu he party ndarũga ndĩre mafisti gũkũ nĩ ndahũthĩkaga ta asha. Nĩ ndendete department ya ashering. Nĩ ndirikanaga ndĩre mafisti ta mĩaka 3 mĩthiru. Twarĩkia Friday nĩ ndathire kwa my younger sister ũthomagĩra Kabete Polytechnic. Niĩ hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndaugire Friday no ndingĩhota nĩ ũndũ wa kũrũgama mũno na kũaca mũno thikũ ici 3 ndikũhota kũinũka mũciĩ. Ngiuga reke ngerere kũu gwake. Ndauga ngerere kũu gwake no igua nĩ Friday. Rĩu ndabangĩte kũinũka Saturday thiĩ na ngari cia Mombasa cia ũtukũ. Ndĩ hau nĩ ndirikanaga ndamũhũrĩra nguo tondũ yekaga cleaning Saturday. Ngiuga reke ndĩkahũrĩre nguo nĩ ũrĩa gokaga kanogete tondũ gathiaga thukuru na bado nĩ karutaga ũhoro wa kwendia smokie na matumbĩ. Ngĩkahũrĩra no ndĩ hau barothi ndaiguire gĩtoro ngĩhũra nguo. No ũmenye nĩ ngomire ũtukũ. Ngiuga atĩrĩrĩ ta reke ngeigĩrĩre hanini. Ngĩthiĩ kwĩigĩrĩra. Ndathiĩ kwĩigĩrĩra rĩu nĩ ta vision ndĩarĩ kĩroto. Ngĩona sister gakwa gokĩte. Ngĩmũria waingĩra atĩa na nĩ hingĩte mũrango na kuburi na ngaroko. Gũkũ akĩrĩ mũciĩ. Gũgĩũka mũtumia bado nĩ vision. Mũtumia ũcio ngĩmũria ũreka atĩa gũkũ na nĩ hingĩte mũrango. Nĩ tũrĩ na legal ground koguo gũkũ nĩ gwitũ. Rĩu hokire mũndũrũme. Mũndũrũme ũcio okire andũgire yarĩ ta riri
tondu ndiari kiroto reke mundu ucio anjite reke anjite tondu ndirikanaga ndekorire ndithi macuka mamwe mena kuu tondu yari mbatu reke anjite o rimwe anjitite biũ ndikitie guthira niguo ndangĩinire strength ngĩmũita o rimwe ndamwĩta ndaiguire mũgambo wa njĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo strong man yakwanyu ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩnina bloodline-inĩ yaku roho wa immorality rĩu ndaigua thauti ĩyo ĩkĩrwo rĩu we wĩta deliverer kwanyu kwoguo nĩ kwambĩrĩria ũrambĩrĩria wĩna wĩra mũnene mũndũrũme ũyũ nĩwe ũninĩte family yanyu nĩ ũndũ wa mũrango wahingũrirwo niĩ Barũthi ndiaririkanire kũhoya rĩu kĩroho kĩu nĩkĩo kĩanyitũkirie na mwanake ũyũ nĩwona nĩkĩo kĩenda kũnina rĩmwe Ngai nĩ akwaragĩria through iroto akenda ũndiri na maũndũ macio no tũka-assume koguo before monanĩte na kanda ĩno ĩngĩ-rĩ itiho began that way yambĩrĩirie na kĩroto nĩ Ngai wanjĩraga atĩrĩrĩ ambĩrĩria kũndiri na ũndũ ũyũ no igoti nĩ kĩambire gĩkĩnjita no baadaye nĩ ndakĩhotire Ngai akĩnjĩra ĩno ĩ bloodline-inĩ nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ ndĩrona sister yakwa tonyete tondu ena legality spirit yake nĩ ndĩramĩona nĩ ndĩrona spirit yake rĩu Ngai anjĩrire maũndũ maya nĩmo matũrĩte magiĩte generation ya kwanyu na we nĩwe ũkũhinga mĩrango ĩyo yothe rĩu tũikarĩte ũguo nĩ wega ta mũkristo ona wahonoka niĩ ndirarega gũtirĩ thakame ĩngĩhota gũkũhonokia no thakame ya Jesũ no handũ harĩa andũ mariganagĩragwo no ũhingũrĩre ngoma kamũrango ona tio nginya immorality ona bitterness ona kwaga kuohera mũndũ ũhingũrĩire ngoma kamũrango rĩu maroho marĩa ũtũrĩte ũhũrĩte ta intercessor nĩmo monire kanya hau magũkoraga hĩndĩ ĩyo magũkoraga hĩndĩ ũtũirio tũhũrĩte ũtũri rĩu nawe na rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo mena legal ground tondũ rĩrĩ no ũhingũrĩte mũrango we na tondu o matingĩhota kũhingũra mũrango metagĩrĩra ũhingũre rĩu makũhũraga mbara niĩ nĩ ndahũrwo niĩ nĩ ndagerera nĩguo rĩu ndambĩrĩirie kũririkana mũthuri wakwa akĩnjĩra niĩ nĩ ndakuohera yani akuoheire biũ ndũgakĩambe athikĩrĩrie mũthuri wakwa kwa soda ndarĩ na nginya sadaka ngĩruta bahasha ngĩmũnengera hoera akĩhoera kĩroho gĩa gĩkuũ gĩokire gĩkĩnthira no kaĩ ũkĩmenye hena nditi tondũ bado ndĩna trauma rĩu tondũ ũyũ nĩ ta atigire attachment yake thĩinĩ wakwa tũgĩkorwo attached kĩ-demonic ndikũmũrekereria na ihenya reke niĩ ngorwo na trauma reke ngerere ndaikaraga o mũndũ ahiũke ũũ ena perfume ĩyo ĩrĩa ehakaga nĩ kũrĩ perfume cihũthĩkaga nĩ ngoma nĩ cia iria-inĩ biũ tondũ rĩu anungaga aka attract andũ na kĩũndũ kĩu rĩu njikarĩte hau mũthuri wakwa nĩgua nĩ anjohera na rĩu nĩ twambĩrĩria maũndũ maitũ ma kĩhiko ona ndaikarire mũthenya ũcio tu anjoheire noguo tuonanire nake akĩnjĩra nĩgetha wĩtĩkie nĩ ndakũrekera na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũhonetie nĩ ahonia kĩhiko Barũthi kumbe mũthuri wakwa arĩ o bitter nĩ reke nyingĩre mahoya ma fasting nĩ ndirikanaga ndayambirie na 21 days ngahingũra hwaĩ-inĩ 6 to 6 na rĩmwe ngoya 3 days yo hau gatagatĩ mũthuri wakwa oire mbagi ndirikanaga okire mũthenya ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndenda kameko nĩ ndĩrathiĩ kũiga wĩra hoteli koguo rũciũ ũnjigĩre hau ndĩ ũrĩrĩ-inĩ tondũ ndarĩ mahoya-inĩ Ngai akĩnjĩra ngĩigua thauti ikĩnjĩra mũthuri waku ndanathiĩ gũkomborithia mũthuri waku ndarathiĩ kũhingũra hoteli mũthuri waku nĩ gũkombora arathiĩ gũkombora nyũmba ngĩigua thauti ĩyo ngĩona aca ngĩcuka ũrĩrĩ first born wakwa thaa ici form 4 athomagĩra kandĩ ũcio ũngĩ akĩrĩ secondary ona boarding ngĩcuka ngĩmũria ngĩra ngĩgeta maica nĩ getagwo Nelvin
dadi nĩ arathiĩ ngagĩtheka akiuga we mamu na nĩguo wendete ũhoro wa cioneki na iroto ĩ tiguo nĩ ũririkane twĩna sister in law tũtũrĩte twĩ kĩrĩma-inĩ mahoya kanitha tondũ rĩu njakĩte hakuhĩ tu na kanitha amenye mathaa makwa nĩ mathirire rĩu tũikarĩte hau nĩguo ndaiguire ndonire mũthuri wakwa oya indo na agĩthiĩ oya indo na agĩthiĩ nĩguo Ngai anjĩrire your marriage nĩ ndirikanaga thauti ĩyo was built on a faulty foundation ngĩkena ngiuga Ngai nĩ anjohora no thiĩ rũraya ngarute wĩra kumbe rĩu Ngai anjĩraga misingi ĩrĩa oingĩrire kĩhiko-inĩ ndĩarĩ mĩega koguo wagĩrĩire gũ-submit tondũ Ngai nĩ Ngai wa order hingo ciothe mũthuri wakwa akorwo nĩ aranyua akorwo nĩ mũhonoku nĩ cover yaku rĩu nĩ ndathiaga rĩmwe kũhunjia itarĩ na covering yake na nĩkĩo ũrona ndagũthagwo mũno nĩguo Ngai anjĩrire ndĩmũhoe mũhera na ngorwo ngĩmũtĩa ta mũthuri tondũ he covering akoragwo akĩhe na ũguo nĩguo Ngai ahonirie kĩhiko gĩakwa na nĩ nyonete Ngai e mwĩhokeku na tũthiĩte o wega meni ũtungata-inĩ waku rĩ ũreka atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wateithia andũ nĩgetha matikae gwĩkora ũndũ-inĩ ta ũcio kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩra mũndũ mũhonoku ndũkanetĩkie arata othe ona indo iria ũheagwo ĩkorwo nĩ nguo ĩkorwo nĩ iratũ nĩ kũrĩ andũ moĩ kũhũthĩra andũ tondũ life nĩ spiritual no mahũthĩre kĩrĩa wĩnakĩo kĩndũ gĩa kerĩ kĩhiko nĩ kĩa andũ aya erĩ ona ũngĩta ndirarega atĩ no ũcarie ũteithio kũndũ kũngĩ no ũngĩ-involve andũ matarĩ mature nĩ ũgũkora kĩhiko gĩaku gĩtikũrũgama niĩ ndageretie maũndũ mothe no finally roho mũtheru nĩwe wanguũrĩirie pattern cia mũciĩ ndiri nacio na ũndũ ũrĩa ingĩcokeria Ngai ngatho kwa mami kwa rĩtwa rĩu rĩa mami othe me kĩhiko-inĩ rĩu ngoretwo ngĩhoera aya angĩ nĩgetha mahote gũikara kĩhiko-inĩ nĩ nyonete Ngai e mwĩhokeku kwĩhoka Ngai nĩ kĩndũ kĩega na gũthikĩrĩria roho mũtheru kĩndũ kĩngĩ ingĩra mũthikĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe ona mũngĩhĩtania nyũmba ndũkanathiĩ gũcaria ũteithio kwĩ partner ũtarĩ ta rĩu niĩ ta mũtumia njagĩrĩire gwetha mũtumia mwenzangu ũngĩambĩrĩria kũhingũrĩra ta rĩu hingũrĩre mũndũrũme maũndũ marĩa ndĩragerera gũkorwo attached na ihenya mũno na nĩkĩo kĩgũithagia andũ amabera caria amabera mũtumia mwenzako kana mũndũrũme mwenzako ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhingũra mĩrango ũndũ ũcio ũngĩ rora pattern ya kwanyu ndũkanathake na pattern nĩ real ĩkĩrĩ bloodline-inĩ hinga mĩrango ĩyo tondũ gwitũ kwarĩ na premature tondũ mami akuire na 35 ngĩkinya 35 roho ũcio nĩ wanjitaga hinga tũmũrango tũrĩa ũramenya kwanyu okorwo nĩ twa mĩrimũ hinga kwĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ wamenyire atĩa na thadaĩ kana wacokire kũmenya after gũtaũkwo maũndũ baadaye ndamenyire ena thadaĩ nĩ ũndũ wa ndamenyire thutha-inĩ tondũ nĩ ũgũkora hena maũndũ ũragerera ũtukũ na nĩ agũka ama confess ũkarigwa amenyire atĩa maũndũ mangĩ nĩ maritũ ũngĩciria ũhoro wamo rĩ no wage toro mũthuri ũcio arĩ o kuo mũhunjia rĩu mũthuri wakwa kuo oigaga atĩa mũkĩaria mũtirĩ mwatheka mũkarie mũgathekanĩte mũno na nĩ tũthekaga mũno na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ angirĩrĩirie ona ingĩũrio thaa ici nĩ ũrenda kũhika rĩngĩ ingĩmũcagũra we nĩ angirĩrĩirie ahunjia nĩ maragerera nĩ wega ũkahoera mũhunjia waku tondũ nĩ ngoma aga kũnyita mũtumia anyitaga ciana ũmenye mũhunjia pastor akoragwo agĩkava andũ aingĩ na nĩ ateithagia andũ amwe through roho mũtheru kũmakũra koguo pastor no age kũgũthwo direct tondũ we nĩ arahoya mũno no ahutĩrio mũtumia
ahutirio mutumia aikio kigeranio-inĩ kĩritũ nĩgetha pastor agĩkinyĩrwo we mwenyewe nĩgetha nake arakare ahingũre mũrango ni kana tondũ menye rĩu we no agerio kũgerera we ta tondũ ndahingũraga mĩrango rĩ ũmũrakarie aige bitterness icio nĩgetha mũrango ũhingũke nĩguo to Shaitani nĩ mũndũ wa maheni nĩ mũndũ ndoĩ ũrĩa angĩka nĩgetha agũkinyĩre ageragia tu gũikĩria magerio nĩgetha ũhingũre mũrango ahingũre mũrango akaingĩra nĩ waro mũritũ Ngai nĩ mwĩhokeku kiugo kĩa mũico tũkĩrĩkia kiugo kĩa mũico kĩrĩa ingiuga Ngai nĩ acokagia ihiko ndũkanakue ngoro ona ũngĩona kĩhiko gĩaku kĩragerera ki na kĩndũ kĩmwe Ngai ngoma ararũa nakĩo especially Kenya nĩ ihiko tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ ndanyita andũ aya erĩ mũtumia na mũthuri no kũherithĩka nĩ ciana na ciana cigũkorwo na trauma nĩ wega ũgathiĩ ukarora pattern cia kuria muthuri umite na kuria we umite ukadiri nacio na kindu kingi ni gukiraniriria na kwendana Thank you tumana Stella Wambui Nyagothie na mutumia wa pastor no nake no pastor na undu mwe ndathoma nake she's now bold na nikio njiraga mundu maturity ya testimony yukaga hindi ria waigua you are now ready to speak it out nigetha gateithia andu koguo thank you so much God bless you ngocagũrwo na gũyũka kuku asante sana nĩ ndĩenda kũhost mũthuri waku ndio mwere abate nĩoke twarangie nĩngũmwĩra nigetha rĩrĩ ndĩmũrie ciũria cigana ndĩmũrie atĩrĩrĩ yani we wamenya mũndũ athio Wednesday mana ndũrĩ na rũi kaina ngoro ya nathi nĩngũmwĩra ndĩmũrie kameko no acokirie Anyway, thank you muno makiria. Asante sana. Tafadhali ndio kurugamiriro ni Express Terrazzo Center kukuhe namba ciao cia thimu nigetha umahurire 0798333000 0798333000 gohecia kuria mwena wa Konza and especially they know project njeru area turakorirwo twaruguria area tuona Kala Gardens 0798008008 na no ukihurira Alfred nwe CEO 0706002338 courtesy of Hekalu Company Properties. Nigino wega nigukwirite uhoro wigie safe box namba ni 0798008008 nigetha ukorwo ukigwatira safe box murango-ini wa gwaku tondukaga delivery. God bless you so much. Thank you so much. Ugiana mahinda mega. Ndukoime ta subscribe ite guku tuteithagia nginya ngoro cia andu na muno makirio na kuinua andu kiroho tondu kuri andu ingi muno morire maundu-ini ta macio ni ahonoku but they are stuck matiwe no ngimakuamura kuria makuamite na gutiri kindu kiega ta testimony tondu ni gukuamuraga no age kuhunjirio no tuthikiririe testimony o we ukuamuke kahora ucokerere Ngai na rikorwo we waigua testimony ino ni gukuamura uke kahora ucoke kwa Ngai ni tondu kuri andu ingi muno macenjagio ni testimony ona matahunjirio testimony ike igatuma macokerere Ngai. God bless you so much. Thank you so much ni gucagura kwirorera Farodhi wa Thayo TV haria hothe uri thiini wa thi. Asante. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. Huu sio mradi wa kubahatisha, kwani serikali imeupa kipaumbele na kuhakikishia Wakenya itafanya juhudi ya kuukamilisha kwa muda unaofaa. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. We intend to build a modern center for construction industry development in Kenya. So there will also be a broad-based research for cheaper, affordable materials to go into the entire construction industry. Nasi Hekalu
Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Gwa kahinda karaya matuko-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga, o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor enyorokio na ya kũle dockside na makĩona ta ya thakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.